Ndokire Nairobi ndagoire moko-ini ma muhunjia akinyonereria mutharabaini akohe undu ungi we uwi ndari anyonia akohe undu ungi anyonetie ni okia mwire he undu ungi unyonetie ukomere ukomere muhunjia mwega he undu ungi unyonetie na wanyonia no ngamera. Thank you. Ikaraithe mwathani murathime ndimwire muikaire thi. Thank you. Appreciate muigai wa Njoroge mwega wega. Appreciate Karago wa Muraya. Asante sana. Thank you. Memorio ni rugano rworio tutigite na ni ruo ruhingaga. Kogwo ni wega itho aciko tondarikie ni we oguko tuhe rugano rworio tutigite maundu mau mangi Karago wa Muraya Ngai ni amuteithĩtie muno uhoro wigie kwariria andu aitu makaruta indo iria imuhuko na nie aria moi ngoro yakwa ni moi nyendete andu othe ni moi uguo na ndire bara onao na aria mokaga thutha wakwa na semanga kwa Kiswahili na furahia ujio wao. Ati na furahia nini? Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16:17 Paulo akasema nafurahia ujio wao waliokuja nini nyuma yetu. So kwa hivyo Karangu na wengine mimi nafurahia ujio wako. Wiroro rutete omuthi muigaini rakurira hwaini ndiri mwega muno na maundu ma online no ni ndi andu tondu hezedu nguma isinia ni andutire wakinya meka ihokagia na anake akuruta wira kogwo ni ndi andu makiria ma 20 mekwa mitambo-ini githima TV na ndirona manager witu hawa operations agi Mose please na ageige Mary nimekuona hapa wale wanaibanga kigosho and the rest of the team ni ndi anake ona riu marutaga maira macio na ninafurahia hiyo na kogwo ne majiraga rora hana Karagwe kuna riu ne ndamenya kuragwo the uma ona minogera we nayo na nigukinyite handu ngenda kunoga no tondu ni njui we mwana wa muhunjia na ni utite kigongona muno na di kana Karago ni we ni ndia kumenyire tene na ndamenyithirio we ni mundu korogoro ya witagwo Recho Jerry ya UK yakijirora mundu witagwo Karago ngicoka ngionio ni nene we handu fetro-ini na ugikona gitio kingi muno kingeithia ngirigwo what kind of a man this man is so humble na ndiregwa ndakumenya from abroad. And since that I have been watching you. Nimekuangalia hivi, nimesikia mengi yameandikwa kukuhusu, nimeyasoma, lakini upande wangu ndarora ngona raini yaku ni hulika. Raini yaku ni clear. Ni clear. Ni hulika ni raini ni clear. Ni theru. Thie na mbere na Ngai akurathime. Reke nyambĩrĩrie na ku observe protocol. Elijah Mira, my brother, Hezendungu, our senior, Simon Matindi Mjoro, my friend, Muigai wa Njoroge, Kigia wa Kamau, Mwagi wa Rurimi, andu aria othe Mainana Manhashon, andu aria othe twari nao kuhura ime njira-ini ino na mundu mwe backup wa maana muno ugwitwo Shaini wa Weru, Shadi wa Nyaga ehaha, all protocols observed. Cia matuko macio twari na inyui ni ndamugeithia muriega. Mheshimiwa wito Jango MP former wa Thika na aspirant wa gite kia governor Kiambu na time ire ho we mundu munini itha Joan, you have a long way to go. Na firigitare huhe mufira ni munene ndaika 19 naga mufira kwa jawadu wega marathaka wega ni hari extra time na ni hari kinya penalty shootout. Kogwo tuliza tu mambo bado Ngai nawe ahujara mari guku na ini aitu atene na riu managers aitu Salome and the rest. Mimi yangu itakuwa machache sana. Ngwambĩrĩria na kwamba kwĩra family ya Muhiko Mwangi and your sisters amukira imashakaya makwa. We Mwangi ni uwe we ni friend yangu kabisa. Tulianzana na wewe ukiwa kadonye hivi aiga nataka hega kana no nyendeke herio ndo online twanata tutuka haria hujia ni tu posta gwate niki kiatu makaumire oriria araria ni undu wa tho citu gaka no ga trend rucio nika waka
niko Muhiko ni wega gutheria niko Muhiko ni Muhiko ya mwene gatuetwo Muhiko ni Muhiko uciaritwo ni wega hau mira gutheria ni ndwa gutrendi kau ni ka Muhiko junior andå online please hatiri undu twitaino na mwana uyu uma haha tondu andå no makiuria agakumira ini makeina Mheshimiwa Jago auma hau ndanaumira hindi ya teti aumira o ciarugama ati Ngai ne yonania aca ndeyonanĩtie hau no wendo reke ciana ciũke kũrĩ niĩ na tigai gũcigiria ngwenda kuga Mwangi twambanirie na wewe kahĩ kanini na nĩwe kĩrĩa twekaga na wewe unajua tutasema leo tutaongea sarehe 3 tondu ndarikia kuhara muno Simba Center Mwangi nĩ atigagwo nĩ ithe na nyina nduka-inĩ ndathiĩ nĩ aiyaga makancha anjĩra ngauma namo na ũrĩa twabangĩte tũiye nake nĩ Njeri wa Mjoro ndaiyĩrwo nĩ Mwangi na thenema cia Nigeria tondũ nderiragĩria kuona no ndingĩabondire kũgũra na Muhiko nĩ arĩ na nduka yarĩ na thenema nyingĩ biũ so Mwangi nĩ kanjiagĩra na Mwangi nafurahia ujio wako pia ndehera gathina ngetha mundu ngwenderie kana ngainũka nacio na Njeri wake wa Mjoro Njeri ni mutumia Mjoro ni sister mutumia Muhiko ndetwarĩra Njeri endie tũgayane madane agonake na akĩanjĩraga tindehe ati tindehe nĩ tũkĩgereire ruo-inĩ ngwendaga itana nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ twĩ memory ya Muhiko Njeri ciugo nini twamenyanĩra na Muhiko 1996 ndĩ wĩra wa MC na mũtarĩ 96 nĩrĩ ndĩarĩ MC by then onakorwo ndarĩ mũinjilisti but I also have taught you maredio-inĩ na TV-inĩ in any print and electronic media atĩ nĩ wega wĩrute kũrutaga wĩra ona ũngĩkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩguo ndaheherera Mheshimiwa haha Jango ndamũra ndũgetĩkĩre tũritahe twĩna mũigai mawĩra-inĩ maya na ciana citũ itingaga yo hunjia kana ũini akorwo matiĩtĩtwo tuonie ũrĩa wĩkaga na nĩ twarĩkanĩra nĩ egũtuonia na nĩ twagĩa kĩrĩko na haa ti siasa si wakati wa siasa tũrĩa mwĩraga andũ atĩ tutafanya rĩu ũmenya nĩtakuka bampara nĩtũĩ nginya mũciĩ na my daughter loves you so much no watwetheire thukuru agĩthi form 1 rĩu form 3 nĩendaga gũtuĩka wakiri nĩndĩkũrehera thank you very much njuge atĩrĩrĩ 1996 DMC Muhiko nĩokire ũhiki wa mũndũ wĩtagwo Lincoln Kariuki twarĩ na Elijah Mira by then we didn't part we used to be so close we used to be like twin brothers harĩa hothe Mirarĩ nĩ ũngĩanyonire na harĩa ndĩ nĩ ũngĩamuonire tondũ twamĩti nake kĩndũ 1993 there Ngai nĩ atwendithanirie mũno twĩna mathĩna almost mahanaine we paired together nĩ ndaheire wa magegania mũtigaire rwĩmbo na Mira makĩina na ini arĩa angĩ othe ngĩima Muhiko na Shota na Shaini tondũ ndiamoĩ nĩ marakarire mũno ngĩmaima hakũina matiainire ũhiki-inĩ ũcio andũ aya nĩ mahangire wiki 3 mahũre na gũtirĩ Shaini haha gũtirĩ nduka mataingĩraga nginya kũndũ twetaka kwa Simon Mũkurene makorie nĩ muonete JJ na mendaga kũhũra tu na gũtiarĩ Simba hĩndĩ ĩyo twaikaraga handũ twetaga kĩara-inĩ twahatuĩte kĩara-inĩ na Mira niho twahatuĩte niho twatindaga na Gacungwa na aini othe atene atimo na Mbũrũ Kariuki wake rutara wa maikaraga harĩa Mũtema Ũkĩ a Queen Jane ithuĩ tũikaraga harĩa rũgonga gongwa-inĩ gospel na athakia mĩthako ya ngerekano rĩu niĩ nĩ ndabocetwo gũthama ho na nĩ twakoragwo mũndũ akona ndirũ na ngũri agathama ona Mira kũhĩnda ikaraga ngũrwe-inĩ arĩte mbeca cia mũndũ cia printing akehitha handũ mũkawa twetaga ngũrwe-inĩ niĩ nĩ ndamwĩraga ũrĩa ground ihana getha eyumĩrie akoe matatũ and oh my God I don't know whether my brother will remember that ngũrwe-inĩ harĩa wehithaga na nĩ twatũmĩtwo twethere mũndũ ũmwe mũndũ wa kuoya video ũhiki wake twĩ na Mira tũkĩneo ngiri ya deposit ngũkũ iria ciĩkaga ũguo acrobat ũguo Mira akenjũria he bata ũrĩkũ ũhiki ũcio woywo video tũtarĩte nyamũ ici tũkĩrĩa ngiri ũhiki ũcio na no wega mũndũ wa Ngai angatwahũthĩragwo nĩ Ngai tondũ andũ acio nĩ matiganire na koguo gũtoirwo video to hatirĩ ũira worire ũguo koguo nĩ twarĩire ũira nĩ twarĩire ũira nĩ matiganire they are no longer together we ate the evidence rĩu niĩ na Mira na Muhiko na Mjoro
na mutumia Muherehemu Muthoni na mutumia Muhiko wa Mjoro Jerry. The 5 of us did a lot together. Rĩrĩa ndonire mutumia ndateithio nĩ Sarume tondũ na mwanyona some people lied to me that I'm handsome. Just I know it's lies. I'm not. Tondũ somehow maybe kuligana ketijicho somehow or hope so, or we say hope so that Donald Trump go hope so. Rĩrĩa ndatire kũhikania ndakora Sarume nĩwe wandeithirie kuona mutumia ũrĩa mũĩ senator nĩwe wanjetheire ũyũ akĩnjĩra tahũra kona ĩno he thibitarĩ ũgũkora he mũrigitani ũgũkora hau thutha biũ we menya ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũtorie ngoro ya mũrigitani ũcio ngĩkĩrwara ndwari ĩtarĩ yaho ona ngĩitwo thakame ĩtagĩrĩire ĩtarĩ na ihĩtia tondũ ndamũkora ndetuire ndĩ mũrwaru akĩnduta thakame haha nyingĩ biũ akĩnjĩra no hakorwo mĩrimũ ĩtatũ: malaria, brucellosis kana mũrimũ gwĩtwo typhoid. Ekwendaga thakame kaingĩ athime ngĩgĩgatiga ona ũmũthĩ resort itirĩ ciauma no nĩareka kwĩra Gimose atĩ ngĩre resort nĩ nyumu. I'm not sure but tutachunguza kama imetoka. Handũ ha resort cia mũrimũ ũcio nĩ ciana 4 ciĩ hau. Mũrigo mũritũ mũno acokire kũnjigĩrĩra ndirikanagai mũno rĩrĩa mũkũhoya. Rĩu rĩ andũ aya ndiũĩ nĩ atĩa ngoro citũ cingĩhota kumwo nĩ Muhiko tondũ twaikaikara hanini Muigai nĩ atũjoinire na Muigai okire kũrĩ ithuĩ through Muhiko tondũ okire kũina rwĩmbo rwĩtagwo ndũhe maĩ akĩdance na hau kĩanda ngĩanjia kũmwadimaya anjia gũkacimba dubbing agĩtuona na niĩ Muigai akinyire harĩ niĩ through Elijamira tondũ athiĩte kũnjuka ndĩmũkũmĩte agĩthi kũnjuka kwĩ Mira. I don't know whether you remember the story nginya harĩa kĩgũtha kĩaumire. Mundu gũtwo Mjoro, he is known for backup. Rĩu tiga arĩa mareta na ngui na ngoma na ng'ombe na andũ, they don't know anything. Nĩ ciana cia 19 na cia 205, they don't know anything. Nĩ twana twa 280 ũguo no ndigũcirio na nĩ ahonu biũ kuma magimara ti ahonu biũ na ndiendaga gũcokanĩria na andũ acio nĩ mũĩ wega. Ndiendaga gũcokanĩria rika rĩu ya my sons and sometimes ona my son nĩarega gũthiĩ thukuru na ndĩ ũndũ ingĩka. Ta rĩu kahĩĩ gakwa kanini biũ karokĩrirwo gathiĩ thukuru rũcinĩ karauga afadhali Magoha hangekufa. Na nĩ mwana wa mĩaka 6 arorio kwa nini maana kama Magoha ko hai hakungekuwa shule singeamka tondũ oĩ Magoha mũheshimiwa nĩ arũgamĩtie thukuru hĩndĩ ya covid no ndoĩ nĩ covid yatũmĩte oĩ Magoha aninĩte thukuru. Rĩu koguo agĩkorwo kinya mwana tocio nĩ arang'athia tũtingĩtira tũgĩcokanĩria nao but they don't know the story, they don't know the history of this man, they really don't know, they don't know. When this man came near Goriro inine twĩna Mira, they came after us na ithuĩ twakorete Mjoro arĩ backup ya magegania. Mjoro just wave kĩndũ kĩmatiramenya rĩngĩ Mjoro no the guy here Simon Matindi huyu ameandikwa hapa ũyũ nĩ backup wa tene ambirie kũback tũtokĩte ithuĩ ĩtigwo Mira tuliwakuta rĩu ũyũ no ngama arĩa akorire nĩ agacungwa makĩrĩ mbere itũ gacungwa arĩ wa Kamaro sisters gacungwa Benson haha wa mũciĩ acio nĩ andũ twakorire na nĩ moe tunaheshimu sana. Hese Ndung'u haha nĩ my senior na rĩrĩa Hese arajeta bishop na nĩndigagwo gũgũkinya atĩa mũndũ toyo enyihie na mimi nilimkuta akiwa gwiji akiwa amenoga katika ulimwengu wa muziki alikuwa ametia nogono yani amenoga kunoga ni kumeanyisha alikuwa akona ile kumakinika alikuwa na jina kubwa sisi hatukuwa nalo. Hese agorire hede mwana ikuru denado jokanĩria andũ ta 50 ngĩinĩra na radio agĩcuka ngari agĩthiĩ Eldoret. Rĩrĩa athire ũguo andũ arĩa othe ndarĩ nao magĩthiĩ othe ngĩmũkinyĩra ngĩmũria wakĩnjĩka ũguo nĩkĩ agĩcoka harĩa gĩthomo-inĩ kĩarĩ akĩina rwĩmbo rwĩtagwo mũrĩmo wa rũĩ ibungo ithatũ akĩmera mwanake ũyũ nĩ mũhunjia thikĩrĩriai ũrĩa ekũmwĩra. He did good na ngĩona gĩa kũrĩa. So we have people ngĩona gĩa kũrĩa. We have people that we can remember. Kegia wa Kamau ũyũ matũire na magegania niĩ the director wa Music Corporate Society of Kenya rĩrĩa yarĩ meaning tigare ukwe na jokers. When we took people to court, I am the one who read the war in River Road nĩgetha tũrute Jennifer Shamara ũyũ akĩnyitwo Benigitha nĩ akomete njera nĩ ũndũ wa music mena nanse kĩarie nĩ mararĩte industry ya thikũ 4
Muthoni na Muhiko na Mira na Mjoro ni mararite industry hakuhe wiki together body. Wacha hii mnakuja kuongea saa hii. You don't know anything about music industry. You really don't know anything. Tumepitia uchungu, wamelala njera. Mundu wake aliniambia menya ya tumethaire body maume na tikira imumekete. Beni Gitahi mpendo amelala na Mjoro na Kagumoine wa Muthoni na Nsekerie Mekaro wamelala industry tijara limadi na kahora kwa janyitirwo ni bibi have tone tohana ni athiete kurora ari angi na nie njorete hindo ngeithani ndatongoretio horocio twina sami nene na mundu toko gacerwa stage market na ndari muthinje kiara koguo ndacuritie guko haha. I read the movement myself. Twina kahora mundu gito gacerwa stage market na sami nene biye kanyotu tugarurukitwo ni mujaruo weho dirika Muhiko na shaini maikarira handu kare maine mukawa-ini maturagire makauga ni uyu nducio ni urabatara mundu etirie muno atanathie undu-ini ucio. O muthuri ndakariganira kiugo jana niwe warehire guchunwo ni ini niwe terminology kwendia guoya niwe warehire makancha niwe warehire na indo ingĩ twetaga kangang nĩ tũkũico mũtingĩmenya nĩ kwani mũcietagwo kangang kwankuhu kweng indo several languages indo ingĩ mũtingĩmenya rĩu Mira nĩwe ũramenya icio mũraigua kiuga kangang na kweng nĩ nyamũ cia ndĩgo maina clothing ciaumaga China ikarehwo hau maina clothing hau ũguo na gũthiĩ hamwaki electronics na ingĩ ciarutagwo kwa mwarimũ production na kwa wa maitũ. Na stone maundu maregwa mama higa maumete na Muhiko ati nona higa riu rere higete yani this man was an artist. I will miss him. We will miss this man. We will surely miss him. Nakakara, those people who are talking things for little, you don't know us. Ningataka kusema matitoe moini oinete miaka 10 thutha uyu ndatoi ndoe music yumete ko. We have fought for it. Karangoi gosi hindo wale shukuru niro wajiguana na radio. Tokiuga ciana ikome. Unaenda kulala mwena mutumia Demerio nyina ashikauga athikagereria riuriri. Thank you. Nimefurahia ujio wenyu na inyuo mwe evidence ya konyonia na ijagirire kuritaya riu mutigo. I don't need to be an archbishop. I need to go home. I need to let you be. That is the issue. I don't need to be an archbishop. I need to let you be. I need to give my blessings demone muthegi mutideke na ni huruke na thayo miaka yakwa the mheshimiwa Jango. I have been in public eye, public scrutiny. No nyende miaka yakwa 5 itari andu-ini no nyende yakwa 3 yakwa na family na my life. So maybe next 3-4 years I'll be just heading over. Nyinyi ngojeni tu hiyo hatutaongea kwa sasa, but ukienda kumenya muthamaki arorete kurora maitho utaona ameangalia wapi, utajua ameangalia nini na angalia wapi. But I want to say, I salute this evening in this memorial. Werore wana Ruto ne Muhiko kumarira tujoinire winini. Ni ajereirie na Muigai, he made Muigai. Na Muigai rirareirio ni Ngai. Na kiroto ati ni akagirira na ni agatonga na ni agakinya handu akahorera onirio Muhiko kioneki-ini. Agioka kijira na ni onirio handu hari nugu. Agioka kijira kiroto kiu ndimutaurire. Ngai ni andaithagia gutaura iroto icio. And I interpreted I gemo interpreted ugo ne kuga atia na ngamura hau ni Muhiko akomete iguru ria muti niho urathi ugo ne kuga you are going to relax, you are going to have money. No gweno uronora irigo ikaria o wonore ikaria ni ma producer ngamura tika gothi ko producer anymore ona ni diko ko produce oya keyboard na oya joroge kwenda vyako. The interpretation of the dream didn't please my brother agethi ko juka kwemira, but later on it happened. Muigai ni amwe aria togetea na mutaroriri hamwe na mundu gwitwo John mutigaire Demethio na Kamaro na Sofiga wafifiana aini aria tu ana maragia uteti machua na mainaga siasa cia bururi uyu na matare mundu matangierekera. Kamaro ni akomete, John Demethio ni akomete, tutigitwa na Muhiko riu uri orari hau ni akoma, twatigwo na Muigai na Sofiga. Rekei tuhoere andu aya to marandikaga nyimbo mari atatu na magandika nyimbo icio na kaide mura oini be maundu mere. And Mira knows this.
There is composing and writing. Modo gwetwo Koffi Olomide is not a composer. It's a writer of the song. Niaria do badine yake tondu bururi ucio aini bunge yao no teti wao ni utite ati titago kugwitu. Aini mevata hende ya siasa na kampeni tu. Sasa hakuna haja, hakuna kitu kama hiyo. Tutapatikana wakati mwingine. Na arama heo bodi, makaheo bodi cia guikara thiritere mweri. Omogo nigetha mundu akona thuti muthenya ucio. Sorry muiga itiwe gwiraga. But igina ni kuenjoyiwa. No ne goda kugo to mweshimwe haha. Bururi ucio mundu Koffi Olomide ainaga. Mundu ta muigai ena badi yake ni company. Registered yandikite andu makiria maigana. Oguo ni kuri writers na composers. Na nikyo muna Koffi na mumurore pio madainaga. Gita ciaga papa oiguo wow. Wale wala. Gimwana lui. Akehera. Ucoka umira handu oguo wa. Ye kawaka. Dainaga kidu no hetu mundu turaina la tuna megabo megabo ege okaigwa hendo kwere twaguo uga jali salamu ngasumwa ndalo salamu ngasumwa ni arekia rwimbo ndadu ndungera uga Nairobi ngasumwa wakolomo ekema rwimbo ruinitwo ni angi moigai hau gigakinya no ga Kenya igi ate aduta Amira when they were there na Gospel Nation ile nyimbo ambayo ilisifika mno kwa muda ule horosho athirio uguo githiro uguo na ni Muhiko arutia idea ya Gospel Nation akiruta besha idea akiruta Mjoro Muhiko akiruta besha Mira is a soloist, a mid vocal, a vocalist, and a very great kone Congo agere millionaire. Todo gade ketoko kufika na kwa Papa Wemba. Nemo inimono ginya nyebo cia Congo. They did Gospel Nation. Maria tatu yani they did miracle. Na neo abere kuruta VCD. The Gospel Nation. Motio ye ogwa doiki. They had done it. And this is the story that I came to give you. This is the memorial we have for this man. The man full of idea. Enjoy. Let me shorten my memorial or my tribute to him. Na yuaona kigia haha gutire wikanyamu na ha mwana na kuhiririe guciarwo na ninde muhujia producer go nikigia wa Esther gemenya haha neguona thoni ndakorire muthuri uyu ngemura riu haha ni tondu ni njui ndungihe mbeca no hote kuhe ni wendete wira Muhiko loved idea not begging come with an idea muruge idea ngemura ni ngithi studio no jarie uhoro wa mucie na interpret kiko ke mucie ni kuga atia na we unengera kimero kuigana ngire mwana thibitari hatiro ndogiakire he gave me 20,000 cash and tukioya gari ya nyina wa Kanyari Ruse twina Mira tukithika Sarani mamu wa Kanyari muhujia Pastor Ruse Duta no atuhaire gari afadhali kuongea ukweli twahairwo gari yake niyo twathire nayo na Mira Kasarani tukigera mwana ke witagwo Alvin aciarwo na toni nderite Ngai ndekerire kirato ngithi kurua nie mwana wako ndakauma matanete tari kirato ndagorire irato ndagitari akengirie ate mwana wa guciarwo ndekeragwo irato no ndari nacio hau na ngithina ngari ya kuhoya tondu nie ndakuitwo na maguru nigetha mwana wakwa akamenya ngari na makagia ngari ciao omothe matingimenya ni cigana. I thank God today that man is a footballer. He is in Europe doing football and hope so maybe sooner or later egene to kamwira muthenya omwe ini World Cup mungekwa na mundu mwandike Gitahi mugongo na namba 8 kana 10 mumenye etagwo Alvo Gitahi anacheza mpira na rĩrĩa rarĩ gũkũ alikuwa anachezea Nairobi Stars na Black Angels, so ndio walikuwa wamemuita by the way akawachezea kutoka ligi dogo mpaka Ulinzi. So it was a big thing Muhiko did kondutira mwana ũcio thibitari Ngai aromuhe kĩhurũko gĩtathiraga. Ndingĩhota kwaria mũno horo wa Mjoro na mutumia wake na Mira na mamu wao
tona rĩrĩa ndonire mũtumia ũcio Salome andeithia twathiĩ kwao twathire tũrĩ atano gũtarĩ mũndũ warĩ ngari tũkĩrũgama maragwa muthaka witũ ithuĩ twakĩrĩa honoku ko twathiĩte ta kĩirũmũrĩra rika tũngĩambire kũgũtha igĩrĩ nĩgetha tũgĩthere maitho tũtonye thĩ nĩtũkenete kĩirũ no rĩu ithuĩ tũtiagĩkire ũndũ Njoro twarũgamire maragwa tũkĩhae Jackie ngari yarĩ ya mũrata witũ wathiaga kũndũ tũmwĩtaga wa TY Karanja wa TY twamuona tũkĩmũhae Jackie agĩtũtwara nginya maragwa. I have a lot to say. Hihi Muigai ndio ya Giugat about this man, but I want to say this as I finish jarie kiugo kĩa Ngai ndeke mwe. Muigai niwe ũrarĩkirie na Muhiko mena kaburi tondũ nĩ twaumire Simba Center na ũini ũkĩharagana tondũ ũini nĩ wa ivovu na rua mũno. Hece ndũng'una wa mũciĩ nĩ maenjoyire tondũ thani ya kĩnanda nĩ yaikara ihinda inene mũno. Thani nĩ yatũra ihinda inene kuma rĩrĩa gwatigire kũhũrwo kodia nĩguo ka thani nĩ yaikarire ihinda inene mũno. Thani yarutwo nĩ kaseti na ithuĩ tuoka na kaseti. Kaseti nĩ yatũtindĩkanga we tondũ tuorũraga tũkĩinaga hĩndĩ ĩrĩa mũini oyaga redio arũgama thoko kana stage akona gĩa kũrĩa. Thaa ici hatirĩ handũ mũini angĩrũgama na competition ya ũini ndĩarĩ nene tondũ we ũngĩahitire nĩ redio na producer warĩo mũthĩni tondũ kũrĩo nĩ producer nake mũini we producer tene arũgamaga na redio thoko na tondũ we wiki matiracindana na mũndũ akendia igĩrĩ kana ithatũ gwake gũkarĩo. I am telling you, CD cassette ĩgĩũka ĩkĩninwo nĩ CD technology ĩgĩteng'era harĩa CD yaumĩire. Technology went so very fast ĩkiuma VCD ĩkiuma DVD ĩgĩkua dead on arrival ndĩathire hanene tũkĩrimeni na VCD ciatũteindo hau nĩho tuonera mbeca aini arĩa marĩ ho. Ndĩrenda kũhe andũ aya maragia TikTok na mendete kũrumana rũgano mone cia kwaria that kuma thani nginya VCD heka rũgendo. VCD nĩho aini moneire kĩndũ hakuhĩ othe almost every nginya Kamburi Buzi hĩndĩ ĩyo nĩho agĩra kĩndũ hau nginya Mainana manoho agĩra kĩndũ tondũ producer kone Kamaro akĩina mũrĩmu ona ũndũ ta ũyũ arwaru magomete aini hakuhĩ othe during the VCD mwagwaro rĩmenye kũmenya mũini hakuhĩ wothe nĩonire kĩndũ. DVD igĩũka igĩkua harĩa VCD ciakwĩrĩire twaninirwo nĩ technology ya Mũamerika rĩrĩa arehire nyamũ ĩtagwo YouTube yaingĩra ũguo ũini ũgĩthira gũtirĩ kĩndũ kĩngĩendio rĩu ũini ũkĩthiĩ Skiza ti itũ Skiza ĩrĩagwo nĩ Safaricom na thirikari mũini na Huawei na thirikari itũ ithuĩ mũini ndarĩ kĩndũ ũcio rauga Muhiko ndarateithagio ona mũteithania ndararĩ na kĩndũ we ũramenya ndarateithagio tuo nĩ ũrateithĩtie o no teithĩtie o warika rĩaku na wĩkĩte atĩa rika-inĩ rĩaku. You should understand the history. Ona ithuĩ amwe aitũ twagunirwo nĩ Ngai tu rĩrĩa Simba yacokirie mĩrango harĩa mũini wothe arokaga andũ makĩhurunjũka nĩ amwe magĩũka Blue Spring gũkũ angĩ Homuradi angĩ tũgĩthiĩ biũ niĩ ndirĩ kwanja handũ kiuga ngoragwo ndũngĩnyona. Muigai has been challenging me mena karango ate aini kwanja kũrĩa mathire niĩ ndathire kũ niĩ ndiũĩkaine kwanja ndathire kũ nobody knows niĩ mira ndiũĩ athire kũ ndĩmũna rĩngĩra ũri igũrũ cia CFF akĩhunjia ngimi sijui alienda wapi niĩ Njoro niĩ ndiũĩ athire kũ andũ moranirwo ũguo Buzi ndiũĩ athire kũ Mainana ndene mĩaka 15 itarĩ ndamuona rĩu ũkĩanjia kuga anga nini tũtionanaga twauma Simba mũndũ athire gũcina nyoka ciake ũrĩ oĩ amwe itũ tũgĩcoka cukuru niĩ ngĩanjia gũthomera maũndũ ma psychologia ngĩthiĩ kanitha ngĩtindĩkana na kanitha ngĩkinya level ya bishopu ngĩthiĩ biacara ngĩambĩrĩria gũthomithia andũ driving school Topaz driving school gũthomithia andũ gũtwarithia ngari Ngai aratũteithia thutha ũcio tũragĩa Gĩthima TV na maũndũ mangĩ maingĩ nginya kwendia mĩgũnda nĩ kwĩhũrithania tu nake Muigai na gũkũ marangani arauga keki ĩcokio metha-inĩ angĩgũtũra umaga ngoro nginya ngagakua anganie kwĩyũraga anga nĩ mũtharaba-inĩ angĩkirie atĩa anga mũndũrũme atũragwo nĩ mbia ciake orwo nĩ hinya wa ũndũrũme nĩ ũrĩtwo nĩ hinya wa ũndũrũme ndũgethe hinya wa mbia yani no kũgeria tu
Muhiko nake agithi kuria athire thaici na nikwenda kwira eroreri itu na mafani maitu gutire mbia ikoragwo cigitwo handu cia guteithia muini na gutire kiti na gutire sako na MCSK ndingiteithia mundu madirector me haha marogotagira thirikari mbia na cia kurani wabici rara no almost 80% na magoti okaigwa mwaka mugima muini agairwo ngiri kenda urie kano henyo kwa kana mukaguo kana girlfriend kano ikaraga ina cio ciothe. Let them run the government. Wacha irani serikali itiratuteithia ithui situtonyitagira ici itiratukontrolera YouTube itiratukontrolera Skiza riu tareke ngwire angikorwo wetha ici nduri rwimbo rwakwa thimu-ini yaku yahurwo rukurira ta rugambi ndoro ndurandeithia naguo kuna kitu nasaidia nayo gutiro nduratuteithia ona mahiti maito na nikio murona oini ucokete kwe ndaci o muini wa ndaci waina gatutura samito akakuma wathi agake akawendo yo wena kiriga akawena aka ni nyondo ni ithambio ihekwo ki yani tatucokete mwena ucio tondu mundu uyu weekend he handu agwitwo ta haha one andu muini wa gospel kanitha itu marihaga ona gwakwa ni ugeithia andu oine coke tuko hau jawero rathimo by the one ndari ha muini na ne makagarira mundu ari kugaya ngai ni ndaci gospel na maina kerafu mandike kanitha gwaku bishop mandike kanitha gwaku pastor hawataiba nje. Hey, ona ithuere mwe mabishop we just want to fake things. We are faking it. Muini onarenda kuria wona gwa kuria thie na warekia ume ona ba uraugire ne ko ya jiaga konge nigetha nde njoka kuri inyu tondu inyu mutiheaga jiaga konge tondu inyu mutihea kira kijagireira riu ne ko ya jiaga konge ona inyu mweto handu mungeia kindu nigetha mu survive yai ori okumu challenge mutire hono kutona muinaga kona nieke wegai ni amwandike kanitha gwake ni amwikire mucara-ini na nie na kana mwakira ikombe tarira na haha na mundu gwitwo bazu tuona mukoria thiko cigana na muria igana tiri kombe reke muhonia aini ngiri 10 matikehonio ni ikombe na ria watoro wa matha oria mongeka bia ina oge na mwemenyerere methiere-ini yanyu no muhota gutaha tahai gutitahagwo kwa rata gutitahagwo kwa ruriri ona tene gwatahagwo kwa nduriri koguo inyuo hono kumugagairia ni nduriri tahai kwa nduriri eni mwatonya kuo. There is a confusion at the mutikaina nyimbo cia Sayuni Babylon. But Babylon is a city of slavery. You are not slaves. Mutiganete na andu acio tondu ti awitikio wanyu hihi matikonfessaga Jesu ni mwathani. That's an issue ya kugagira indo ciao. Did Jesus say another day? Mwanyona na andu aria mathakaga thenema koria gwetagwo Hollywood. Motikanari ohoro wakwa tondu ndimwitikirie kuri tonga wa nduma-ini no tonga in the riches of darkness murenda ngore mucie. I must go to the darkness and pick the riches from there. No nginya ikie guoko kuu thiini ucomore kiria gikuo wetwo hiki nginya wa Azimio na we wa UDA thie wetwo kwa UDA na we wa Azimio thie wathi utakiro rataha ono ngitwo ni jango na wetwo ni wa matangi na wetwo ni kabogo thie guothe weta hoke inukaga tondu uri okaingira ndakoya thimu yaku renge mwenda kumenya uria ingaroia uri okaingira ndakoya thimu renge mwenda kumenya uria ingaroia kana thimu ni cingiraga eni twathi kwa no tukare kwa yesi tu yesi tukare no na mutikaheneke muheshimiwa Jago hamwamonera kahinda ateti kureni pande zote to mwarekania mutikona na riki
ona tha ici karuhu kau gekuo agakianga happy birthday angando tuthie ikahora reke nguo ya mbeo heihu na eciare mureterere nguo yo heihu na eciare ndukaguthukania na karuho kau teriu tondu wi muini na ndona andu othe marauga happy birthday ndorore na kuu tiga rimũ moka wa mwana ũmwe ndetagwo Nyakenyua nĩ etererwo ahikithie na aruithie Muigai wewe acha kunichokora. Unataka kunikoroga wewe. Andũ aitũ, gũtirĩ mũndũ tũĩ na thirikari. Na nĩyo ĩho. Kaeni hapo. Nĩ tũrĩ andũ a rũrĩrĩ rwitũ, nĩ tũĩ nĩa na atongoria aitũ tukae hapo na tu support kile kiko. No wona gwa kũrĩa. Niĩ ndakũra ũthiĩ wĩke atĩa? To gũtirĩ ũgakuma na thome. Ithuĩ twĩ thĩna mũingĩ mũno andũ a gospel. Tondũ na hunjia tũtirĩ mĩcara. Nekora tuika reke to probo agareke tororo agatweke ate ithu tutiraraganie kwanja ndio mwa kwenda gutuirio na ngahoya nyandikwo ta mwarimu ona nijoaga mushara mwisho wa mweri ne thirikari ne kumanyitira mikora na ici aria mangiragia borithi ingĩandora ni kuoya mushara mwisho wa mweri no mundu tandihaga ndagakenduirie nani kama hau nilipi wachana mimi akoro kwa konduiria nyandika etiguo era hiyo ni hivyo tu ewa doito Golekera komura Luka chapter 2 verse number 52. Luka igere muhari wa 52. Twe macaka ya mamo ini jaba uraroyagirira ruriri. Na Muhiko arainaga nyimbo ciothe na koja muno gwitua Ngai. Tondu he handu araugaga ati nie wonire mwathani ti nie wonire agakinya handu akauga ati niwe aratua cira. Yani agakorwo na gutiro ndutakinyaga ati riu newe wina araika. Ngohoya araika mauge newe monire agika wega. Newe monire agitutage support ya ini. Ngohoya tondu mundu arari mundu mwega. Na ciiko ciake akorwo mahende ma Elisha, my brother Elijah mira mahende ma Elisha. Ni mariukirie mundu e mukuuri. Ithu tukiuga wega wa mundu no murumirire kaburi-ini. Ithu to murumirire mucirire. Zakaria chapter 3 yugaga wega muno na nie ndire mugathoriko. Na ndire theologian, I'm a psychologist, but let me tell you something. How do hamwe jetekanagia na afya na Catholic. Ohoro wegia beatification. Ahono kile tukaga ndongetherio a Christian Pentecostal te ndongetherio thutha wa gukua. But Zakaria chapter 3 challenges me. Tondu Zakaria yugaga ndironire Joshua muthĩnjĩri Ngai mundu wakuite tene arongie mbere ya mũraika wa Jehova ena nguo ina magigi ati nake shaitani araikaire guoko kuorio nigetha amutwire ati no mũraika wa Jehova arera shaitani Jehova arogukuma na rauga Joshua ruto nguo icio na akuite tene agĩtherio arongie mbere ya Ngai uria mũbĩ augaga ati mũramo-inĩ wa iminĩro mwathani honokia muoyo wake na niguo Catholic mwega mũramo-inĩ wa Ishua mwathani uthare muoyo wake nie nĩ njoe atheru mangĩhoera mũndũ na areketie gũthiĩ atanakĩra purgatory muoyo waku no ũhonokio nĩ mawega marĩa waneka ndirenda mwĩhia mũgathara mwakua but I want to challenge you ati mũndũ mwega ona angĩkorwo kuire mehia-inĩ ĩto twĩna nginya gĩtungatĩri rĩngĩ makĩhoragĩra rumu na ti fasting kaigua rĩngĩ mũraika ũrĩa ũkoragwo na main switch na ikũrũkia na tugetwo tugagikaba ntuhumbiranaga we ona inywe-ini no njoy uria mugikabanaga na ugatuika nĩ gĩkuũ kĩa narua no ti kĩa narua rĩngĩ mũndũ arakĩra nĩ mũndũ ũramenya mĩaka yake nĩ ta ya kambũri kambũri mũndũ mũkũrũ no nĩarenda kũbehave ũrĩa behavaga na mĩaka 20 agagĩetha mahinya ma nanja agagetha mahinya ma nanja akanyua dawa ciho nigetha atia act ora akitiga getwe na rũrũ mũthuri wa maka 55 na agathi hau akirumaga nake ati nĩ kĩana kĩmangĩka na kĩno mekio agathonga akirumaga nake rĩu twagĩtwo twĩna mũigai na karangu tũgwĩka atĩa ndĩtĩ tũthondeke nĩ gĩkuũ kĩa na ihenya harĩa rogono-inĩ gũkua gwake no nĩ tũĩ atĩrĩrĩ ũngĩthaithanĩrwo tu harĩa ũngĩkorwo tetherete mehia-inĩ no kue namo no uthi ure hece-inire ndironire Joshua muthĩnjĩri Ngai arugamite na mũraika shaitani haha nake mũraika haha na agacharinjwo ati mundu ni mũũru na na magigi no wega wake ona Musa the Bible says mwĩrĩ wake rĩrĩkirie gũkua guo harĩ mũraika hau wa shaitani kwanja we mwene oe mwĩrĩ wa Musa
Ginya Mikaeli makehomania na shaitani. Tondu shaitani aroria Mikaeli atiriri, kurumana ne kwa Ngai kane gwito. Ginya muraika akauga ne kwanyu. Tondu arora mundu ne ahorithirie mathani ithe, kuhorithia na marakara ri ne kwa Ngai kane gwito. Ginya Mikaeli kamura ne kwanyu, agatareo ne kuremwe. Kurakara na kuringa ihiga ri twarereria ri ne kwanyu kane gwito. Mikaeli akera shaitani ne kwanyu. Kwera Ngai kana ne ndahirite manyina mao mahu nigetha maciarwo ri ne kwanyu kane gwito. Mikaeli akamura ne kwanyu. Ria Mikaeli ronire ne kuhotwa kira Jehova kaneri oyo ndahoya roho wothe ngihingireria muhiko ikeno-ini Jehova roukania tondu ni arutite wira mwega oro na inyiruta wira mwega ngoreke na Luka 2:52 mwega ithomera na ruo muno ukoze nguhunjiri mathaa matatu rimwe ni ithiru ngorie uhunjie mathaa matatu meri niguguthondeka baba. Thank you very much. Luka 2:52 Luka 2:42 Rĩrĩa Jesu ahingirie miaka 12 Luka 2:52 Nehode Luka 2:52 sorry 52 Luka 2 kira maitho muthuri matukono maragutindika kaba kuyitikira arangeri ne morirwo ne hinya tikira ti kwega ekira maitho tu nake Jesu agikura good nake Jesu agikura akiohegaga nita icigo ici na tutwarane nake Jesu agikura ategika atia akiohegaga tucokerei nake Jesu agikura we muigai we tiwe ni aya nake Jesu ugareke muigai nake Jesu agikura akiohegaga ati agikaga atia thina muigai na akinenehaga na agikaga atia akiendagwo ni Ngai ona andu ni oguo ikarathi atiriri nake Jesu agikura tuthie na mbere akiohegaga akinenehaga wa mbere gukorwo we mukigu you are ungodly. It's a sin. Uko mukigu is ungodly. Kwaga kurora tha is ungodly. Na nikio ndiramurire Pentecostal guys tumieni akili. Tafutani pesa, horai biashara. I'm a businessman. Na ni horaga biashara kila mahali. Any that I can do. Ngai arotuteithia. Thirikari ya William Ruto Ngai amateithie. Macoki economy ya bururi uyu refo. Twethe mbeca. Mundu ni ahuthira mutwe na nikio ndirarire ginya iretu tiga guikara kanitha miaka 35 40 nduciaraga na nduhikaga na uikaritie muhunjia giciara akireraga huthira hakiri ni ndio ndiraugire mimi sijasema kitu no huthira mo ni ndio ndiroiga no mukiina hau go sai mwathani watheru karora 35 birthday watheru ereu miaka 40 ndurahika na nduraciara ruratha ukugia menopause we hau thonga okethani na to nani ndirodo tau wauga baba no huthira ki akiri agikura akiohegaga agikura gikaga atia akiohegaga akwi mundurume na we muikarire na mukagu ndu wa kuhonoka huthira mutwe ohega imeni ndiugagwo nyumba nyumba ni yes na no na ni darega yes na no na ni darega ni position ni hortifio ni isegio na rimwe nginyonga ikaraga giti we wiki ugo ihurite giothe makamenya kwi muthuri na kuhurithia kinduthi na ndukahurithia kindu kieru ni hathara hariwe no we urigura huthira mutwe mundu huthiragia thitofu iria nguru na soda iria thiru jeru no we urigura ito tuthuri tuhehenarire ndu wa kuhonoka. You don't have a say in the house. You don't have a word in the house. Ni kwa jati kuhonoka demo honoku. I'm a bishop. Takuhonoka tu. Lakini kwangu nikisaikia kwa gate ginyanyeki ni uwe simba mwenyewe gatia. O gatia. Gatia. Hodira ugi. Hora biashara. Wio heshuka sarume. Wana nekuwa manawe na yeha na itire ithe wikira jeans haisa marori mama tu darora githumo thi marigiti tene tiga kwihoka arume na ndugathukumire ciara ciaku na kiria wa maciarira nakio kige kiu ni gia guciara tiga guthukuma. That's not a money making organ. Nanga mundu ranyitaga mburi yake iyo ti mburi yaku ni rio thukumite na moko. Ngai ndarathimaga wira wa kindu kingi arathimaga wira wa moko aria matarutwara na moko makatunga na kanua makanyita na moko makeina ni kindu kiria nyitaga na microphone na bible na thimu niro ice mbere yakwa
aini makanyita maratathi makandika nyimbo nawe caria undu wa gwika na moko kana na hakiri no ti kiga ndugaciare na kio norere na kio ona ciana icio nĩ nume. Amen. Tiwireke ciana ndore na mai bafu ndethambe kiu nĩ kĩo mũrĩaga nonsense. Tandore mai bafu no yuye gethambe kiu nĩ kĩo mũrĩaga. What are you telling children? Wina kia wina nyumba uthukumite na waganu indo icio ti njega maitho-inĩ ma Ngai. Uhiga ruta biacara rora mathaa ciara tua nyukwa tua thoguo rihe thirĩ woreri wako wi mundurume na wone mundu ũrĩa ũrarĩa mbia ciaku ti mundu ũngĩtuĩka mũtumia tiga kũrĩo mbia nĩ mundu ũkĩonaga ũraharĩra kwa mundu atĩa mundu ndagaciara ndagakuonia andũ ao ndagatigana nawe ndakareka woe mundu ũngĩ ndagakua agwĩkweherera ũtuĩke nĩ gũkua arakuire no mbia ciaku ararĩa. How can you waste yourself? How can you waste yourself? Ona atumia acio marĩhagwo nĩgetha makenie mũndũrũme rĩ ũramũrĩha nĩkĩ tondũ nĩ wĩra gũgũikairio ũkĩruta ũramũrĩha tondũ gũgũikairio ũkĩruta wĩra nĩwe gũkenaga we auma we nĩ ekũrĩraga no andũ aitũ ohe tondũ thithino yanyu na thithino he handũ hĩndĩ ĩmwe twathire na mira tũrĩ anake akĩnjĩra atĩrĩrĩ mami maitũ wa irimũ na ndorokathi mangĩtumĩrĩra haha no gũkua akĩnjĩra we ũraigua atĩa kwanja mbira kĩnjĩra ũraigua atĩa thamiri citũ tondũ tũtireretwo na waganu na nĩ twanjia kũingĩria tũkora fulani thamiri gatũjaji tũkĩra nĩ tũinũke tuondoke hapa na ndĩramũthaitha biũ na atumia me gũkũ na rĩngĩ he mũtumia haha na arĩaga ũguo kindly arũme matukũ ma mĩaka na ndĩmwĩre mabiũ ta psychologia wakorwo nĩ ũkĩrĩtie mĩaka 35 nĩ ũrĩkĩtie nuthu ya ũtũũro waku tondũ the Bible says my brother Elijah Mira mĩaka ya gũtũũra gũkũ thĩ nĩ 40 na ũrĩa wagĩa hinya mũno koguo nuthu ya 70 nĩkĩ akorwo ndũbungĩte bao by that 50 minutes by half time gĩkĩ kĩhota gũthira na wĩrore rĩu coka ibanda-inĩ ako nĩ ũringĩte 35 nĩ wanjĩtie gũthira nuthu nĩ thiru rĩu mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũkuhĩ gũkĩra harĩa aumire rĩu ĩka mathabu manarua kambũri rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩo nĩ mũhiki rĩ nĩ ihinda rĩa kwĩyũria at the age of 50 at the age of 55 at the age of 60 ngarĩaga kũ nganyuaga kũ no witũ kanyuma na njĩra na mũndũ wothe wĩna mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ wĩna nyina wĩ muoyo kana ithe nĩ mũrwaru ena mũciari mũrwaru gũtirĩ mũndũ wa age itũ wĩna mũciari ũtarĩ mũrwaru you are nursing a mother. Is that true? Akorwo wĩ age ya 40 your mother or your father is sick na nĩ wĩarorete igũrũ tondũ nĩ aciarire na we ũrĩa itanga gĩthũraio na mũhiki waumĩra. How can you pay 3 houses kawe mũgũrũki we how pay ũrĩhagĩre atumia na nyũmba are you saying ukona kichwa sawa nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa sex tondũ nĩ ũrathiĩ ũgasexa ũrasexa nĩ mĩaka 50 kawe mũgũrũki at the age of no at the age of 50 what are you sexing for? You are sexing or walking. What are you advertising? Mũthuri wa mĩaka 55 ũrĩrĩ mathaa ma mũthenya sexing nĩ kũrĩhwo ũrarĩhwo ũragathĩrĩria kĩ to gain what? How can you sex ũtarĩhĩte nyũmba? Ona atumia no my ladies with all due respect ukigamba kuwa ati woi ni ngukua ni ukunjuraga landlord iguage na mutirĩhĩte nyũmba. What are you telling the landlord? Unaambia landlord nini? What are you communicating to the landlord? Ni ngukua ndogekue ngukua ni ugugekue na nyũmba yene ndĩngĩgĩkua tawe monioro inyo muri andu aru nikitendaga uhoro wanyu. Pastor Mwangi Zakayo, thank you for coming. Thank you, Reverend. No, you cannot go shouting in the house. No, Muigai
Mwiwaona kegia kaburi hesedungu mjoro muhesheke miakai tutiago koro busy in bed. We should be busy buying plots, busy building, busy educating. You will kill me. Kufa. Why should you die? My nana Afana. Na keje swage kora akiohega. Akenenehaga, akiohegaga. Akenenehaga, kwaga kuneneha ni dhina. Iyo ni kuduma. Kwaga kuneneha ni kuhoma. Inaitwa ugonjwa wa kuduma, kuhoma. You should grow. Kuneneha ni kuga, you are enlarging. You are expanding. You are earning more. You are owning territories. I love somebody called Lionel Messi. Lionel Messi is an international footballer. Last time. I love football. I love that guy. Ajiriria guthake wa miaka mugwanja na atwaritwo ni showe ginya wa fosire nyina kumugurira irato na kuonera tin Barcelona thire guthaka na kwari discrimination ya ukabira nari na murimu wa kuhoma ndanenehaga athondekithirwo ni Barcelona ni kiaratuire royo kurio ginya ndeka mwisho but nyathire showe akenda kugrow at the age of 12 showe agekua rira no thonaga message geria ba wagekau was arema tauraga maundu matamundu mwetagwo Professor Jamal April mwana falsafa wa Tanzania auga gokiona Messi agekogwa korogwa kira showe thank you I have scored for you shows tono amugiririe kuo that man etagwo kuri adwere tu Messi nani the goat the goat ne GOAT greatest of all times the goat akwera neguo baba tondu riri twakiriona na inyui ni aigana rika ritu mariona ritwa ginya riu atire baba ritu tukiri wanini greatest of all times you are the goat so that guy have retired with the international ndaratha World Cup wiki but the man have evolved di kwenda kuigwa kwi muini kana MC kana karago kana mundu urakorogo kinya handu ahome Jesu akorire akinenehaga neneha thei mwaite cia MCA twikai ma MP twikai ando giai migunda giai manyomba mutika home maina kwaja we gukoro gwaku utakunegena music you have a great talent a great composer your silence is bad Jamila silencing is bad come back strong. You told me one day in a message you love my resilience. Resilience ni kugate hanaga tadathi na gasoka gaumera oru. That is mercy for you. Oria JJ niko huko. Usinyamaze. Wenda kumenya oriao. Yeah, watu kuhana toradhi ukira. Fanya tareure. Can you imagine Messi is that age? Mara holira World Cup na Mbappe at 23. Yes, because Messi alikataa kuondolewa. Usikubali kusukumwa. Hii maisha utasukumwa tolewe. Usisukumike moigaya tena harokire aga. Leo atewehere. No. Until you feel. Na wathaka World Cup ya mwisho wekora Messi ekire. After winning the trophy. Alike kuwinira Argentina. Kiwanja kigima after the shootout. Lera mawinira kihota Mbappe. Na Mbappe roshini ro neugeta today I'll destroy my friend. Wabra ne arete yatone yang. Messi is that age, but he did it quite well. Are kia shootout. Goalkeeper wao itako Martinez did a quite good job. Oira moko akewevu the other. Everybody cried. My son who is a footballer screamed to see Messi going. I want you to retire honorably. Don't retire with the cancer. Don't retire with the sicknesses. Don't let death make you retire before time. Retire honorably. Jamila tunaondoka kwa muziki honorably with a big party. My retirement will be like that of a president. Gauma priesthood in a helicopter. Kananea Jesse, Kananea Jago. I think he have one. Nadiga inokagwa kwa huko Nairobi. Jokio gisagi dige gisagi. Fatana muguri raido idano. Kafuti na toshi gui na huru barona gisiko.
Huruboni yako rutadumu na giciko na ngui yako raburi na tosi na kabuti no wa mbura nie thingariithie honorably thomago mabuku-ini akarago maugage na gitio kiu muheaga nginya ria kurukungira ndi handu mukauga my bishop or bishop thank you kwa kuniheshimu hatire kindu ndimwikite ndire ndamuthaitha ndire ndamuruma lakini mnaheshimu na wengine ni wazee wangu tona ni ndimwinyihagiria. You have helped me grow na mmenisaidia kunenepa, mmenisaidia kukua. Tuko na Mwangi Zakayo hapa, kijana napenda sana na anaenda bali. You may not know what I say, lakini niliwaambia muangalie macho ya mfalme na angalia wapi mtajua vile nasema. Tuko na Pastor Mufea hapa, tunamfanya pastor soon. Growing, ana grow. Pastor Machari hapa, nie ndienda kuigua ni murakura. Kana go set another day, you are growing. Dekei munenehe, wana roho ra kuhamia. Ndukawitikire. Any relationship, any marriage that can put you down, leave it. People say I'm controversial, let me be. Onaraira ni atoire. But I'm telling you the truth, hata kama ni marriage ira kuhamia ra gutwa. You cannot stay with a husband who is a fool than you are. Muthuri mukegu gukira ati ni waina idea cia muci ni we oriagwo ni we onyuagwo. What are you doing in the house with such a kind of a man? Wewe mundurume okire sirio cia mutumia nyama yokire na mutumia miji cia mutumia jugu karanga cia mutumia kinya muragia no anjokira na anjoko iria oya aguragirwo no oya aguragirwo no nigetha cirehe moiga yusu kubaria mtu akukure kichwa maito no yo tacenjagio o maitutu no yo tacenjagio baba no acenjio to na ona kene heragirwo no ehererwo no ndagicenjio to no ahike kungi ugia na baba ungi no na kiange kugia mone athamaga gakathingira no goka we muhonu uhoneire macakaya usikubali mtu akusubue kichwa. Wanaume mlioko hapa na mtu asikujali jina pasi aga you are divorced aga you married who aga who wewe na history yako tunamalizia hapa. Finally all of us here nie dioe atenega kinya muthinyo mwe ngoro ngithika Muhiko and I'm happy for the family. Todo modo kanitha ciothe iria nathi he ended up being my member by loving me, by supporting me, by loving me. Ona inywa gya mutire makanitha na mutiukaga kwa but you are my members. On ide kigogona I'm a priest, I'm an altar. Kogwa modo othe rathikiri you are my member. You kanisa langu sahi. Ona mheshimu ari no mushirika. At the end of the day, kuya teri, wera murata teri ushoke teri. It's not an easy thing. To me, na nimodu titegera murito, na nimodu kideti arata mwirogami wa magegania wabi, kuya teri wera mudu. Mwana rara utona di Uganda na ketori ere tuko kania kasukira. Ko ya nyembo ya inyeito. Ithuere tuko thiate twathigo koma mu Uganda. Na nitwarire bia nyingi tondu sapa ikitwarire ngiri 78 roshini tukire breakfast ya ngiri 26 no twacara ciothe cia Kenya cari kindu ngiri 6 ciothe no ndi ndari bia nyingi ugo in my lifetime biro ya ngiri 78 na Muhiko eraga mundu ichono ingotore huthu twathia andu tware na Muhiko ko twaro biro ne ngiri 5 kana 3 ugo kauga ichono ingotore huthu muku no ndairuta geka nginya rimwe ngiri ni atarukite twinyiri to ciaruta gwote atina how daruta no hatikara iki maudo masio no mwagiriro gukura Muhiko grew to a producer. Let me tell you, near in music industry I grew from Moini to a producer. These people know I produced with Timbi, Queen Jane. I was one of big producers among Gospel Nation na Jongwa. Was an entire producer. I produced very many Aramara Yamatu with that part. Comedies and all that. Grow. Hariori grow. My sisters, my brothers grow. Ariameruraya. Kura. Tiga kuduma. They had a umereira no. Grow to a bigger thing. Don't retire in the same position. Ora koi modigari wa biridio e. Meta kwa te modigari ya kiadeko. PC. Constable. Police constable. Don't tukaritawe constable. Rekia kinya OCPD na kwa hote kaka superintendent. SSP. No ndigari cia Kenya itihota tondu wa gukiria mahaki nginya ona mazoea zidage hota ngiro press up ndaya hutia thidage ukira madaraka itatoka wapi? Utatoa madaraka wapi? Murero mukahita muishwa na muthigari no hithite gukira ore oretho uguo no ndo wa nda na gweterera igana tondu ni amenyarire kuria ihakire cire nginya moici ni ekumuhaka
But stop these funny things. Grow. Kuwa kama jeshi la Kenya. I salute our army. Lakini let me tell you something. Kutiri mundu tage kuwa. Even in the war. Lakini ya koroni ugo kuwa kuira baraini. Ona jeshi ni kuwaga. Na mwe wega muno kono murumagirira maundu. KDF, Kenya Defence Forces of Kenya. Ne thigari jehegeteyo thiini wathi. Hako mutoyo guo. Na muhoyagire jeshi citu. Jeshi cia Kenya ti theru. Thanks Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni haria makinyirie na haria Ruto amakinyetie. Hao watu si mchezo. Lakini siku na siku walikufa 250. Koko gwetagwo Al-Ade. Koko tiri mundu takihutio ni rithathi ya the. Yeah, anyone can be shot in the field. Ona ni no gwa magerio-ini. No give scandal. Ona no give scandal. But make sure whatever gets you on the way inakukuta ukisonga. Kuna wakati Mira aliniambia aliambiwa na jamaa mwingine Mtanzania hakuna superstar bila scandal. We may not borrow the whatever at no ginyeto kona scandal. We can rise without it. We can rise without a scandal, but if the scandal comes, wacha ikukute kwa laini ya kazi. Katika laini ya nini? Ya kazi. Akinene haga agekoraga tothikia moisho akiendagwo ni Ngai ona andu hau ne hodirarekeria hari andu mero homoru nyambiririe na honoki na korino ahonoki na korino na ndo kamera muti utire mundorereirie kamera ta nguite dioroke kamera kuria korino haya munanielekeza kamera wakati wote onania ya korino nginya ucio rungi hau onoyo kana kwa itha wa muraya wewe kabori wacha kufunika na hesedo ngo my senior here onania ya korino haya na matha haria muti utire mundorereirie tari mwiri. You know why I say this? Nie kuma tene hari uri mudaregire. Nie ndingekua ne kuhinga. Nie ndongejira tukehinge thiko 40 guagire githaka. Ndongehingica. Tiga gutuka irimo. Muraguciete nginya sakahora nginya githaka. Fasting for what? To do what? And why? About what? Let me ask you a question. Damora ne desiana. Hatire mwana wakwa ni ore we hinga negetha ndehe thukuru. Because I'm a father, it's my responsibility as a daddy to educate my children. It's my responsibility as a father. Oh no, so what did Raya? I paid millions of shillings for him to be admitted in the academy. Thank you, Moigai never support tomorrow. Thank you very much. Namwanosio dare ona medukuru ona na fana. Kafamnyi narire tasarume afadhali orire okirera no ciana itiagirire kurira nigetho citeithie wako we responsible mother and responsible father. Your children should not fast. Our God is a responsible God. Ndirabatara gukua ngihoya, ndirabatara gukwira nguruga karura Ngai wako ati mau ate eire maine kore mau ciatoire. He's not a bushman. He cannot. Tigai orimo. Ohenai. Nedroka meho. Moni akohono kiweho. Atirazi kumugithia na moko. Akagoda gaithanagia. No amune igana ni hakuhe akohanya akioya. Waga kwimenyerera guthikinya na ruwa. Totigithia yorimo. By the way, mauna 1990s na 80s. Sahi tuko digital era. Watu wamesoma. Tukihota kuga microphone ino nyite tuna doigana haha. Microphone ino nyite tuna doigana haha. Dagitari wothe akioka haha ne mathomete horo wa maundu ma DNA. Mundu wothe nyite ta microphone ino DNA yake haha. Ko thigari no ciende gutueria guku kungi kikondo eno ngeto nyitithia rothe mauma. Ucoke we ndunangeithia naguo kono maikire nyuma nao no woya. Ndunangeithia na moko na bia no woya. Hypocrisy. Matatu tuthiaga na emwe duke emwe thibitari emwe. Ona thuri ya kiama ona kiama ona thai. Utire gutwira ati agake. Kuri undoira na utene. Undoira ni continuous. Undoira na riu no ndiratura. Mau mangi ni utene. Utamurania undoire na utene. Undoira ni continuous. Ona riu no ndiratura.
na rucio no ngatura koguo kinjira horo wa unduire umenyo na ni nduire na ni ndiratura magura njira ni mautene na matingicoka tutingikira miengo mahituke ni mahinda tutingikira miengo na mithuru ciana citu ithukuru igithoma githungu they are becoming pilots na gikuyu gitire ndege Ada kujokia tene magatwarithia urenda kujokia tene magathi kwendege ya guthike mende ti athuri thai to kwendege ya keiro kemende ya gikuyu nonsense thayo muthuri tomurania unduire na utene kabisa unduire to hegitio to ni continuous no utene ni utene na ni ndirehinga na nginya ndi muthuri nie tondu njikitwo na gwikagwo tondu amuruge gikuyu tondu mugikundi ngeragire kurua na kondaregete kurua mweri mwaka umwe ndugamite na mandiko ma Paulo ati uria wetikirio hana ikara oguo ngeraga kurua mwaka mugima rikare kwa rikindiga njugite mandiko marauga ikare uria wetikirio hana ngicoka ngikora ni unduire kurua ni undu continuous no ni utene gwaka nyumba ya nyeki ni utene gwikira nginyira ni utene kwaga gwikira ndawia ni utene guturwo matu ni utene gukurwo matu ni utene atumia kugimara na utene kuruithia atumia ni utene kuruithia atumia ni utene kwaga guthii kanitha ni utene no nduire ni continuous ona ni no kufundithia nduire tondu ndatinda ngitura ndatura eni naira no ndiratuire ucio niguo unduire tidaho waho toka njira kwe mburi yanga yake undu wothe wina mburi anga mburi yake undu ndeka wina mburi yake anga wathugumo rorete no watuika ni mathugumo maku ni matuika ni riua iyo ni ngoima we ndigithia we ke thugume uria thugumaga ona riri ona ciana ithugumaga nginya riri na itirutete kindu na ndiraigua gote muthuri wa kiama muthuri ndogutira nyondo cia ndui nyondo ni ngumburi ni cia gutira nyondo foreign soldiers thigari iria ciahorekia wera na ireko ihuroke all the retired soldiers let them relax at home twina anake maraingira wira na ndirauga uguo ndi muthuri kou eguo ni njui baba ni ndi muira utene ni utene na unduire ni unduire ndicio ciamura thank you so much uguo andu aitu rekei tutige kutua ati twendwo ni Ngai ni twatigana na andu ndukeherere andu agikura akiendagwo ni Ngai ahonoki na korino mwahonoka ni mweheragira andu mugaikara na Ngai no ndungiendwo ni Ngai hatari andu mainana mani tuikaranie uria twari jetha kigia uria twakoragwo tondu andu nio mena indo irio fatara na Ngai ndagakurehera kindu directly Ngai akuheaga mahinda Ngai akuhea mahinda uikare na andu na reke ngwire andu ti nie hati handu ndira dictate no nginya tukorwo nawe mira ti no nginya tukorwo nawe kamburi kuria wathire twatigana ikara na andu enda kwa watu create your network tiga kureherwa andu ni murata tiga guthondeka WhatsApp group wikirirwo arata othondeka WhatsApp group wikirirwo arata ugetha admin tatano ora influential magoitirire andu tondu andu koragwo na andu ikira arata tatano ha madinde wambui wa njora ni mucirika witu riu wikirwo no nie ndi JJ ni nditaneire na ni mkeiba nikio kiitanagira kana watu otherwise utatusumbua wakati wa shida kana uturumithie na ndiramura uguo ndimurorete maitho-ini ikara na andu mwangiza kayo ikara na andu we Daudi wa Chris na ndikwenda ngakuhura ringi ni augaga wega muno tondu Daudi ntorutaga wera nake tene ndimwandikite na Ngai niambararagia andu ndamwandikite kanitha hindo ndari muno rugari muingi muno ndari mwanake munini ndamahuraga makehithana kateni Daudi ndingenda ngakuhura ringi ndikwenda urimu ikara na andu ndakenire ngukorete we MC haha I felt good build yourself kira bageti kuguna muno Ngai ndakumbire ohanane nake nduri wira ũngĩhota kũmũteithia akumbire ũtũranie na andũ wega ikarania na andũ arĩa angĩ ta mũndũ ewalalo kana tulorora gwoguo
Ejua wala lo tiro. Okay. Asanti. Ha mwanake murata kwa itoko jogwa maitu. Timoini, ti artist. No mudu ekumo muno guko. Tereka ide murie kiuria. Mudu etako jogu wa maitu gutire mudu ta moi. Ikara de jogu thank you. Joeli Moshebe. Na moini. No ta moi. Amekana watu. Brandon ni wakaraja. No toi Brandon. Na rokiri oreu. Amekana watu. Wewe wa tene. Wina nyimbo idano idadatu. Na haujulikani. Ulienda wapi? Where are you? We muhono kuna wega ni urona muoyo. But adumeha. Wathire ko. Mainana man the rest mwathire ko. Ne kwenda mwagi wa rureme. Kana watu. Kana we director, kana we pastor, ni uramuriro na wina kanitha ikarado-ini. Na ndirauga aya na kou hujage 44 kana watu. Kana watu. Na tokinyo koyo ni honoki. Ndamutuma wira mwainũka YouTube to ni kuri kenda reke tuthomera rugano. Ajo ni raini njui makanete muno tondu kwao ni tene angĩ hindi maraumira. Muthimu irorere mathiko ma Moi Kibaki. Waro no cerebu hewera ndiraheana na ndwagirwo kuheana wira ngiheana. Kiyambe ndeke waro no tone cerebu reke kuheana wira ucio. Ndamutuma wira, I'm inviting you. Muthie YouTube, Muigai, mwirorere mathiko ma Mheshimiwa His Excellency Mwai Emilio Mwai Kibaki, ari president wa Uganda. Si kweli? Ari president wako? Shifo kana president? MP kana governor? Tadhi murone mathiko make athikirwo nia. Hakusikwa na jeshi. Na muthikiririe tu Muigai. Ni tiri wa mwoko kanitha wanyu nyitaga. Okauga tiri. Na niĩ ndĩ mũtungatĩri mĩaka mĩingĩ niĩ nĩ thikĩte andũ makĩria ma 500 na nĩ ngũmaka mũno tondũ niĩ gũtirĩ ũndũ itoĩ ndananyitwo nĩ borithi ndanathiĩ rũraya nĩ ngoretwo rĩera-inĩ nĩ nguĩtwo nĩ ndege makĩria ma 600 nĩ njĩkĩrĩte nguo ngũrũ na njerũ nĩ ngomete nyũmba cia apartment na gũkombora na nĩ ngomete gwakwa nĩ ndĩrairwo gĩcagi nĩ njũĩ mĩatũka kũrĩo nĩ ndaa na ngũngũni nĩ njũĩ kũhũrwo nĩ mwarimũ nĩ njũĩ gũthoma na kĩnyatha gĩtarũku nĩ njũĩ gũkorwo tarĩ enda wĩya nĩ njũĩ ahiki ethĩ na akũrũ Nejo gwiko hikina kwaga gwika. Nejo kuria na kunywa kindu ni itoe guko the na maundu matatu na mamakagia muno. O gukoma mocari, gukoma ithandũkũ na kurara kaburi. Mau matatu tu. Na ni makaga. Tondu ndigo ngarara tia mocari Ngai. Ngakoma ate ithandũkũ, mau matatu na kaburi. Maya mangĩ nĩ njũĩ na hakuna mtu anazanitisha mimi. Nimeenda Ulaya. Eno the nimetukanĩtie from south to north, east to west. Hakuna kitu anazanitisha nayo karago. No, gitoka gwithogu. I will always be ahead of you. Na ndio Brandon yona kajimu. Mimi hamwezi nifikia. Hai. Niki, ni ngire no toka wanyu. Ni thondekete andu social capital. Social capital. Wewe githondeka rata igana ndathondekete ngiri mbere na mwitikiere mansai geithia andu ayo. Huyu ni gwiji wetu wa utangazaji mnamjua. My friend huyu. Tuthondekete na tauni Mheshimiwa Njango. Ni rafiki yangu na iwe thaire nginya mwana wako cukuru. Ni thondekete otonga karangu ria ndire ndothondeke. Tengeneza social capital. Answer me guys, I say social capital. Wendo ni Ngai na andu. Utongoria munene karangu. Ti ngari na mbia na nikio ndirakora ndunginginyira. No ni ndikura uhituke na ngukwendithĩria guo kigia yuona. Macaria ari angi ndirathire igokone ya Muigai theka ndaingira andu aria ndakorire kwa andu hama ya andu 10,000 jihuru andu aria ingitara njui ni kindu andu taigana ndirorithie Muigai muthenya ngimuhurire thimu andu aya wathondekire ri ngikora Mheshimiwa Regathe Vice President Deputy President wa Kenya kou ngikora Ndindi Nyoro ngikora MK Mheshimiwa Kagombe Mheshimiwa Koimburi ni andu acio titioine ngirigwo amathondekire ri ngiona he uguo muraji kona tuora no ndo wathire gweka ndwetera indo ri huruka ungie ngikira rata kwa group yaku wewe unakaa hapa unalilai na your friends build your own capital kana Simon ndira kiuga urufa hapa
Build your own social capital. Ikara na andu. Ngai ndagoka, Ngai ndukamuhe lift ngari-ini yaku, Ngai ndukamugurira cai, Ngai ndukaruta mbia mathiko make, Ngai ndukaruta mbeca harambe ya mũriũ. Mũriũ kwanja ndathomire no ragirwo nĩmeke 33 na ithe ndamũrĩirie. Augire kinya yero ina kireka akue. Nigetha ngure kanitha. Ndamuhonokirie rita rĩa mbere igũrũ gũkirĩra mũriũ. Ndiposa nunue kanisa. Don't know where she Ngai no agwĩtĩka. Sometimes he'll be silent. Areke wĩtĩkwo nĩ andũ. Nake Jesũ agĩkũra, akĩũhĩgaga, akĩnenehaga, akĩendagwo nĩ Ngai na andũ. We mũhonoku kweherera andũ, we mũkũri no ũtendaga andũ. Ndũthia handũ harĩa andũ aingĩ nĩ thahu. Ndũthiaga handũ hahana ona. Tarĩu nako nĩ gũkũ Bruce Springton mũkawa, haha hambe haminjamijwo maĩ, hatherio tondũ nĩ ũrahĩtũka Ngai ĩno. Ndũngĩũka priesthood tondũ guo hunjagia ti ta mũhonoku. We ndũikare tu. We kaa tu kanitha tũtikaigania. Ona rũciũ kwahingũrwo ngĩona Mwangica kawara hingũrire kamũtĩ-inĩ kũrĩ ona andũ. Na kũrĩ na andũ na ndiũ marakoragwo kũ mbere. Ona rũciũ kwahingũrwo no ĩgokwo. So me I don't care. Uje usikuje. But I tell you the truth. You love me or hate me. That's the truth. Mosheke ikara na andũ. Hapa kuna jamaa anaitwa Gitahi. Tunafanya naye kazi, sijui kama ako hapa. Huyu jamaa ako wapi Gitahi? Tunafanya kazi na yeye. Anaendesha magari. Na ni mwana ona Timoini. Ta Demethiu, Timoini ta Kamaro. Baba warakuire. Ndironire aini marumanĩrĩire gũthikĩrĩria aini. Na Timoini amekaa kwa muziki, amekaa vizuri na watu. Baba wathikirwo honorably. Ni aini na mbeca nyingi muno grupu-inĩ. Na Timoini, we kahonoki wĩ haha. Unataka kufanya wewe ni hori, wewe ni muhonokia kuhunjagia maroroi. Kuhunja maroroi ti ũndũ tũhunjĩtie nginya taũni. Si tuletee ujinga. Si tumehubiri mjini. Kanitha wa priesthood wajetie abe mjini katikati. Nikuja ati ni kanitha kaha tinganga gatetegwa. What are you telling me? Ikora jira leo. Si tumehubiri town. Te hujagia nyodia, nikiutararia na andu muno to we wa nyodia. Nikikiura uga leo. Kana watu bwana. Mheshimiwa, sisi tumekaa na wewe vizuri. Na kuheshimu na unaniheshimu. Mimi nakuheshimu kama mheshimiwa, na mbunge wetu, governor in waiting, wewe unaniheshimu kama kasisi. Na tukuikana na wewe kwa kukwebu goka. Sasa kujua ni wa dini gani? Kana godo ya wanga kuikana nao ati we mukurino wa gado. Kana hao wote sio jena idhua na itumumu. Na we no ukonodo. No tigeti theno gatuma kuganwo. Turokire ruiru kuraihurwo. Na ndona gokanya muna kondo kiruta gicuje. No dikitita na gara icuje. Nine nderutagira wira no ndunaga undu nderutagira wira ni unawaga kurehe ni sawa na muigai twari nake thika akureta na to nginya ni nderutagira wira na moko makwa, lakini my call is heze dungu ikarado-ini ka wapi kutikio ate kama mundu tari muini oyo Paul our bodyguard, our security guy, he is more popular than some musicians. Why? Anashinda na watu. Ako kwa watu. Anadwa ni Ngai nado. So anything muigai that will make you leave people. Nietigana ni no toremano. And let me tell you, sometimes when I'm preaching, shadwe head between me and camera. Kireba kwa jana kiodoro kirano kaso kare hebele. Exposing your nakedness. Arane kajaga yako lino. Listen to me. Sometimes this argument more in ejuka I don't need you. Sometimes you say I can do without you, but understanding in here. Sometimes I can say I don't need you. I can do without you. Not you. You can't do without people. What you can't do with is a character. I can do away with your character. I can do without your character. But you, I can't do without you. No, tegana na mutugo waku. Tono koro imuru maito nawe murogi gwekatia. No koro imuru maito nawe muici gwekatia. No koro imuru maito nawe mundu mugo gwekatia. Na andu matitu ake one kioru. Taru atumia aria twi nao. Morio no ahira na ciana ithano na kou. Na iretu atandatu no tone morio na ngehira na ciana 10. My son is good. No ni ngethie jato de mundu mena jambia goko atendaganire. Kanyita ni mwana wa ndorokathi oguo morio.
No, I don't know whether you got me. Mukagua morio agitueka kiobani na hira na mahu. Your wife will defend his son. Na uga mwana wako ni mwega. No wewe murume akikunyita na kashi vya kukusabia kwa thina Facebook. Todo we nduri morio. Ona ni no ho mami akoro munini adetere. No ri ngorira de hogirio no. Maito na mukoro na mwana maito ni ahikire. No de omiri adere. Ndari ke korira joya gari cia gwitu. So sometimes women becomes devil's advocate. They defend their sons, not their husbands. They defend their sons, not their husbands. No gutiro dumugani morio ithekete. Oteketwo ni morio, na morio ndere dumugani eka. Na mutumia ni haga miri gwa kora kwa murume to murume ni arobana. Thutha wa wiki mwakobwo onake. No bono murume wa mundu. Mana mathabu mage shaitani. Inya koruta inya so kuongerera inya cia soko inya kio gwikaga inya waruta inya githi hatigo noti wongerera inya cia soka ki akora warane ndo amuthuri gwo komba na wathi wombo niki mureka ne inya weheria inya wacokia inya mahesabu ya kimapepo hiyo Dei mali gai mogiririria mjoro. I'm sorry Mwangi, nilikuja kubadilisha anga neguo kidogo tu. So mie gweta Karagu tondu wandu ara me in line itomwendete mwitagwo ni Karagu mugetika ona ringi ni thitwa mwita mugetika na tukumurehera mathina maingi to maumire guku mugithina kuu ona inywe na kuu muri ikarai na andu tia guthi gutwara mwitiro UK tia gutwara mwitiro US na ndu kunene umite ni tinganga umite nyodia Kaya guteithio kathi California ugatua ta umite kundu kwega umite Gorifa Kantafu umite Kaibaga kaya guteithio kathi Texas unaenda kufanya kama umetoka bali relax he mundu goga muinidi kana mwenu goga tuliza bori wanjani mndo nie ndo irio ni kunyiha kiria ndina kio kiumite kuri andu muigai nie ndire ndandikwo tiga ndikwo Royal Media na kameme hanini miaka na Royal Media 17 nie nduire njua kali kiria ndina kio ni andu hetwo ni andu ta inywe na nikio ndire gwiro na huji heshimu washirika ndio wanatoa hiyo sadaka wapewe heshima hiyo kwa hivyo tumuhujia na hurura na mshirika kaga kuya thimu kwanza mo priesthood tunapigwa na mshirika uchukui simu na wewe ni wa priesthood haki hiyo hatutakubaliana hasha ugocoka idi Masharia korwo we mu priesthood na ndungioera mushirika thimu ni ura we munene ugocokia kiremba kana ucoke Catholic kana ucoke kuria wari not priesthood maundu ni matatu Davashi ate riwe tu senior ate tukiora mushirika hapana hau nani ndinari horo wa priesthood hatutakubaliana mushirika aheshimiwe offering ya mtu iheshimiwe na watu gateri maheo gitio omekiugo kia moisho ni ithu twina kio na nie na ndiramuhitha ugo ndiramura niguo na hujja kwa ndiremetete mucemanio ndio ni wa one uraga kuera re makuhea gya kuria thimu niki au aria magutuite tarure ni nyu mundu ite bishop kama naingia hapa msichana na nisimamisha jitako Flora ngogeithie tu bishop ndiramuigi no tondu hota yamu hata nyinyi security munakataza wanisalimie kwa nini bona munazuiria washirika niki tondu niki mekujika ako ni korogwo ngiarogirwo tene ona mundu ngiarogetwo tene ni moi to bisa ciake ciayo ire bia-ini na neke atoretwo kwa mundu mugo na ningine mungirogete Azimio hakuna kitu kama hiyo ndamuthaitha hata tukienda na nyinyi kazi wacheni washirika muri tu angeithia haria nginya mugai ajeterera na Karagu because I cannot avoid that is JJ for you hii maringo nyingi hivi ya nini kana ite
nega gwitå Nyandarua ke haha gekiraga nguo cia mabati akorwo na nguo cia mabati wacha maringo enda pole pole kana ite wiki niwe tutikirite kinya kuingĩrio na lift tondu nguo iria no imuteme. So pastors who are here, andũ acio magũtua makũhe ũngano wa gũtua pastor kana bishop tani ndakũhe wĩra ta ũrĩa hete Mwangi Zakayo, making him one of our senior men. Ingĩguo ndarageithia andũ akamuti-inĩ nĩ ũrĩa nenehete no ndakare mũno na thiĩ kũu kĩroko gĩa tene. Be with your people. Ikara ũgĩkũraga na andũ na Ngai na andũ. Kwa hivyo Paul, thank you for being my security, lakini mkubali watu wanisalimie. Tukukutha mũndũ guoko ũguo agĩũka kũngeithia hapana. Toniki aregda. Ndonire security magũthĩte mũtumia ũguo ongona nĩ haha aragũthirwo kĩ. Mũndũ akenerera tũrathire mathiko kĩru na gũkũ atumia maroka maranjĩra Ngai tũkwendete mara nĩguo ũyũ mũthaka. Na cio security iteng'ere hau atĩ kũmagiria ndĩramera rekei andũ aya moke kũrĩ niĩ. Atumia nĩo mandũragia. Pana sukuma hawa mama. Ona rĩngĩ ũnyue security kĩgai hadafu mnasukuma mama. Hĩndĩ ĩmwe moete maminya hururu igũrũ ũguo. Ngona mami akiugeragĩrwo nani ya nyina. Hey. Oya tu igũrũ nĩ bodyguard. Ona inyuĩ roragai. Ona bodyguard cia jango mũtikaringa nyina mũnyitwo nĩ kĩrumi. Mahurĩtie maitũ ndũrũkathinya hururu. Thiĩte gĩthomo. Niki. Yes, nĩ wega kũnangĩra ĩthũ nĩ nyingĩ. But ona inyuĩ hũthĩrai hakiri. Muone hawa ni mafani, ni mashabiki. Ona Ronaldo ngĩona makĩgeithia andũ ũguo athaki makĩingĩra kĩwanja. Wacha hata kama ni kuhagi ona nini na hakiri ndamenya harĩ ngĩonera ũru. Na no wega kuharakisha, lakini pia nyinyi maserebu heshimuni wale wamewafanya muwe maserebu. Thank you mheshimiwa Jango. Timotuko wa heshimiwa gũikara mathaa mara wikarĩte haha. Na rĩngĩ gũtirĩ kũndũ mũkorwo mũgĩthiĩ nĩ gwĩtua mwĩ busy. Timotikaraga mũno. Wageithania nyuma na mũcemanio ũngĩ, wageithania nĩ ũguo. He mũtugo ũcio ũraingĩrĩte wĩini-inĩ warĩkia kũina nĩ wathiĩ. Na ndũkũndũ wathiĩ. Warĩkia tu kũina unaondoka. Ini weheria Ngai yaku. Hiyo acha tuambiane ukweli. Hata kama ni hit aje. Nimewambia Kamaru ni akomete. Hiti wa hitire wiki miaka. John yara hitire wiki dashini miaka 25. Ebirira-ini. Nyina cikwe haria. Muiga-ini hiti. Hiti yake merera a perennial hit. Haha. Na ametuliza tu. Kawine tu mũthenya ũmwe tu. Ngoro ya ndorokathi. Rathimwo akĩũgathi. Uma na ihenya. Niki. Ndio kundu wathi. Na kinyaro pura roine tena rwa. Athiĩ kwa ndama. Aca. Ona rũmbũrũ rĩinĩte titanyĩmbo iria ciandĩkagwo atĩ rũmbũ rathikĩrĩria kĩbungo kĩrũmĩrĩire kĩngĩ. Kĩbungo kĩrũmĩrĩire kĩngĩ no gũcokera wĩ ngoro ta ya Mariamu. Awe ngoro ta ya ndorokathi. No ũtangĩina ũguo. No ũrakora mũndũ atunga rwĩmbo andĩka songwriters. Rwĩmbo rwandĩke rwĩmbo raigwete kĩroto gĩthĩna. Ũkĩigua nĩ rwĩmbo rwandĩke na mũndũ ũcio aikaire thĩ. Aya andũ aitũ. Nĩ tuonete maũndũ harĩa andũ mokaga tene twĩna mira tũkĩina akaingĩra hingĩte maitho mathabahu to ithuĩ tũrĩ thahu. Ona ndarahingũria akarũgama ũguo akauga. Kauga. Track 3. Ageka ũguo. Nĩ ũguo baba. Korwo. Auga track 3. Agaikara ũũ. Aikaire ũũ kwa mahĩtia rĩ ĩkagĩa scratch. Ĩkandĩka disk loading kagwa error. Agoka wakirĩte ũguo kerwo ndĩna thaka akauga. Ingĩra kabagi-inĩ ũrute ĩngĩ. Ũtigithio ũrimũ hingũria maitho ũine. Harĩa ũini waku harĩa karũmbo kauga we ngũkũhete mathaa merĩ rĩu nĩ ũguo. Nĩ warĩkia. Akandĩkia wa nduanda. Harĩa karũmbo kauga gathi gũthirĩra ngumo tondũ rĩ kangĩ. Ĩno kau ũkageithagia andũ arĩa wahingagĩra maitho nginya ũkamahagi. Kamũhiki ũrĩa wĩtĩagĩra anake rĩrĩa angĩhika.
thigari iria irarogamite ciagwa niwe urogamagia nginya Wandugu ta thigari cia traffic. Wandugu kamutanya na kana ndio goko ndio goko aria ithe witu. Kindly when you are high calm down. Korokia ndagwo ni Ngai na andu reke tuge na kai Jesu agikura akenenehaga akiohegaga akiendagwo ni Ngai na andu. Ye Gitahi wa Ndokazi gutura kwa Ngai na kwanyu ndimutungate haria hotithia ndimwenyiherie haria hekuhota no ndikire mukigu ndogakinitikira advantage tondu Jesu arakura akiohega. Kwa hivyo mauririkana ndiomo wagera raini yako ndu akirimu tena tutakanyangana tutakibishana tutakabiliana ndio mundu muge indo icio ciothe moiga iyo cihuthire ndugakige na ndukenyihie woneke ta wi mukigu bado tumia akili na gwakinya kunyiha nyiha gwakinya kuhigohiga gwakinya koinaina gwakinya koinanira inira na gwakinya koinerwo uhorero inirwo. Mwathani amurathime na wapenda nyote. Ngai arathime family ya Muhiko na wapenda nyote hata watu online na wapenda. Mmenifanya vile nilivyo na nyenyekea kwenyu. God bless you.